Bamĩrĩ ĩmwe kuma itũũra-inĩ rĩa Ngurunga Farm gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambu ĩraikara na hahũ thutha wa gũkorwo makĩheo mũkana wa kũhamũrithio kuma mũgũnda-inĩ wao ũrĩa magũrire mĩaka 51 mĩhĩtũku na oho magakorwo makĩũrio mekinyie wabici-inĩ cia DCI na cia kamĩtĩ ya mĩgũnda NLC kwandĩkithia ndũmĩrĩri cia ũrĩa megwatĩire mũgũnda ũcio na gũtirĩ ũndũ macokaga kwĩrwo ona thengia wa gũkorwo mekinyĩtie wabici-inĩ icio. Rĩu tũkoretwo nĩ andũ magĩtũmĩra andũ aingĩ a thirikari, anene a thirikari, na makuga nĩ gũtũmwo maratũmwo. Nĩ twĩtĩtwo maita maingĩ kũrĩa kwa DCI na gũtirĩ tũraheo investigation report ona ĩrĩkũ ona ĩmwe. Hena report twĩkĩte na Kiambu Police Station na Ting'ang'a Police Station ikoniĩ threats cia mũgũnda ũyũ. Harĩa tũkinyĩte rĩu hau twĩna wagagu mũnene tondũ DCI maroiga no mũhaka marĩkie ũhoro ũyũ na ihenya tondũ they are under serious pressure from above. We don't know what above means, but they, what that is what they are telling us. Thengia wa ũguo, marauga ona mĩtũrĩre yao ĩrĩ hatĩka-inĩ kuona kũrĩ andũ makoretwo makĩmarũmĩrĩra na ngari na oho magacererwo nĩ andũ arĩa maramahe mĩkana na kũmagagia ona thengia wao kũhũra riboti kũrĩ maabitha a borithi nginyagia rĩu gũtirĩ ũndũ marĩ marateithĩka. Magĩka investigation ciake na agĩtwĩtia documents iria twĩtirie no nginya ũmũthĩ ũyũ wothe rĩ tũtirĩ tuona maũndũ maya ma very recent tũretirwo nĩ very senior officer wa DCI na hĩndĩ ĩrĩa tũrathire kuo rĩ nĩ ta gũ intimidate matũ intimidate-aga tondũ matwĩraga marenda kũmenya ũhoro wa mũgũnda ũyũ na ihenya mũno because this is, these are their words. They are under serious pressure from all direction. Marekũa mũndũ ũrĩ igweta thirikari-inĩ nĩwe ũrĩ na itanya rĩa kũmatunya mũgũnda wao na akoretwo akĩhũthĩra wabici nene cia thirikari kũmaguoyohia ta wabici cia DCI na cia kamĩtĩ ya mĩgũnda NLC kũrĩa metĩtwo wabici-inĩ icio makĩria ma maita mana no mwĩtahĩri ndarĩ eyumĩria macemanie. Nĩ DCI in the recent past gũtwĩra atĩ atĩ mũgũnda ũyũ marenda kũmenya nĩ witũ atĩa. DCI angĩtuĩria atĩa atarĩ na mũndũ ũrĩa ũramwatha amwĩre atuĩrie. Ithuĩ tũrona nĩ powers from above iria tũtoĩ nũ no nĩ mũndũ influential tondũ hĩndĩ ĩyo twathiĩ kwa DCI nĩ atwĩrire atĩrĩrĩ tondũ ndamũririe na nĩ mũndũ mwega ngĩmũria na nĩkĩ mũrona mũratinda mũgĩtwĩta gũtũthumbũra agĩtwĩra nĩ ũndũ wa pressure ĩrĩa twĩnayo. Marauga maya marahanĩka ona thengia wao gũkorwo na maratathi mothe ma kuonania mũgũnda ũyũ nĩ wao na ona manarĩhwo nĩ thirikari hĩndĩ ya kwaramio gwa barabara ya kuma Kĩrigiti gũthiĩ kwa Maiko na oho kũrĩ mũberethi wa maĩ ũhĩtũkĩire mũgũnda-inĩ wao na makarĩhwo ũhĩtũkĩre kuo na maya mothe mekĩtwo nĩ thirikari ta ũrĩa Goreti Wairimũ ũrĩa nĩ nyina wa bamĩrĩ ĩno aratarĩria. Korwo nĩo marĩ ene rĩ, gĩtio mangĩarĩhĩtwo, twarĩhirwo nĩkĩ? Mũgũnda ũyũ rĩ, nĩ tũrĩ na pipeline ĩgerete ĩno ya Thiwota. Nĩ tũrĩhĩtwo maita matatũ. Rĩmwe rĩarĩhirwo mũthee muoyo, na merĩ nĩ tũrĩhĩtwo kuma twa take over. Na tũneanaga taitũ icio, magathiĩ makaperusi, makarora makona nĩ ithuĩ legal owners. Na makagazeti gekĩrwo kinya gazettement. Tũngĩrĩhwo atĩa? Ĩngĩgazetwo atĩa? Kinya gazeti rĩ, gĩti thirikari? Kana kinya gazeti nĩ ya mũndũ individual, ti kambuni ya mũndũ, nĩ ya thirikari. Rĩu marahoya thirikari kũmahe ũgitĩri na oho kũmateithĩrĩria matigatunywo mũgũnda wao. Kũhũthĩra wabici, kũhũthĩra DCI thigari, kũhũthĩra Ministry of Lands, gũthiĩ ũguo mathiĩte atĩ nginya Survey of Kenya, gũthiĩ nginya National Lands Commission. All in all nĩ tũramenya atĩrĩrĩ, we are shadow boxing na andũ marehitha thutha wa thirikari kana andũ mara influence thirikari. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ting'ang'a kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.